Rĩu gũkirĩte gĩthagathago nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũmbunge wa Gĩkũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Kimani wa Ichung'wa oro hamwe na seneta wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa ũĩkaine ta seneta Mithũ makĩrumania kana magĩkimana mbara nditũ ya mĩario kũhetũkĩra nenda ciao cia ũkinyanĩria. Seneta Mithũ na Kimani wa Ichung'wa moneka gũkorwo marĩ njia panda kana moneka gũkorwo makinyita mbaru mĩeho ĩtiganĩte ya gĩsiasa kana andũ matiganĩte ma gĩsiasa, kuona Kimani wa Ichung'wa oneka gũkorwo anyitĩrĩire mũno makĩria atĩ mũrũgamo wake nĩ wa kũnyita mbaru president ũrĩa ũrĩ ho thaa ici, President William Samoei Ruto. Nake seneta Mithũ wa Nyandarua oneka gũkorwo arĩ die hard kana mũrũmĩrĩri mũrũmu mũno makĩria wa Deputy President Mũhagũre ũĩkaine ta Deputy President Rigathi wa Gachagua. Kimani wa Ichung'wa mũmbunge wa Gĩkũyũ nĩ arĩkinyĩtie thĩinĩ wa ceceni ĩmwe ya mohoro kana nyũmba ĩmwe ya mohoro kũrĩa arathiĩte kwaria kana kũrĩa arathiĩte kwarĩrĩria maũndũ megiĩ siasa, na niho arerire mwandĩki wa mohoro ndakamũgwetere kana ndakamũrie ciũria ciĩgiĩ Deputy President Mũhagũre Rigathi wa Gachagua oro hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri ũrĩa ũĩkaine ta Gathoni wa Mũchomba, ona kana amũrie ciĩgiĩ seneta Mithũ wa Nyandarua. Kũringana na ciugo iria Kimani wa Ichung'wa arahũthĩrire cia gũkorwo nĩcio irakarĩtie seneta Mithũ wa Nyandarua na njĩra nene mũno makĩria, kuona Kimani wa Ichung'wa araugire atĩ kana describe mũndũ ũĩkaine ta seneta Mithũ araugire seneta Mithũ akoragwo na kĩndũ kana ndakagweterwo mũndũ ũrĩa ũkoragwo na njuĩrĩ oro hamwe na nderu shaggy hair and shaggy ndevu. Icio nĩcio ciugo iria mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, kana ĩyo nĩyo mĩario Kimani wa Ichung'wa arakorirwo agĩtambũrũkia kũrĩa ũguo ceceni-inĩ ĩmwe ya mohoro rĩrĩa athiĩte kwarĩrĩria ciĩgiĩ bũrũri wa Kenya kana politics kana siasa cia bũrũri wa Kenya. Na ngwĩciria hau ũguo nĩho seneta Mithũ ararakarĩte hĩndĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo agĩgĩtĩrwo nderu ciake oro hamwe na njuĩrĩ yake shaggy. Na kũringana na mbica imwe tũcemanagia nacio cia mũndũ ũgwĩtwo Mithũ nĩ atĩ Mithũ nĩonekaga nĩendete gũkorwo aigĩte njuĩrĩ yake atekũ-maintain mũno kana arekereirie njuĩrĩ yake oro hamwe na nderu ciake, na kwaya gũkorwo nĩ njĩra ĩmwe ĩmũkenagia kana kĩu nĩkĩo kĩmũkenagia. Ĩndĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa nĩ ĩroneka ndĩnamũkenia ona hanini. Na hau nĩho arandĩkire mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kuga atĩ Kimani wa Ichung'wa nĩendete kwarĩrĩria mũno looks kana mũmbĩre wa arũme. Yes, Kimani wa Ichung'wa nĩendete mũno kwarĩrĩria mũmbĩre wa arũme na kwaya gũkorwo mũhuhu ũrĩa ũheanagwo nĩ wa ma. Mũndũ ũgwĩtwo seneta Mithũ ndanagĩkĩria hau ũguo, araugire Kimani wa Ichung'wa nĩendete kwarĩrĩria mũno looks kana mũmbĩre wa arũme na kwaya gũkorwo mũhuhu ũrĩa ũheanagwo nĩ wa ma. Na niĩ Wambui niĩ ndiũĩ mũhuhu nĩ ũrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo seneta Mithũ araragĩrĩria wĩgiĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ ũĩkaine ta Kimani wa Ichung'wa. Na rĩu andũ nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkĩruta mawoni mao megiĩ mĩario kana megiĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa aragĩkorirwo akiuga kana agĩtarĩria ciĩgiĩ nderu cia seneta Mithũ. Na imwe cia comments iria andũ matigĩrĩte na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Gathũngũ augĩte ona mũndũ ndohe bunda yake harĩa ekwenda, kaĩ Kimani atarĩ araigua rwĩmbo rwa Joyce wa mama mũndũ ahĩnjio nĩ marĩa me make. Naomi Kanyi, sasa sikia mtu afunge punda yake mahali anataka, si yeye aendelee kukua mama juu kila mwanaume akona ndevu, that means yeye ni Lily Kim. Mithũ ndagũraga guoya. Shell Mithũ na agĩtiga emoji hau ũguo cia wendo. Rosemary Gitonga, unajua madonyi hananga ndevu hazimeangi, that means ni and Moash niambe ahikani atige mushene kae bana dadirangu, kila mtu akaye maisha yake, usitusumbue, umekuja sana sasa wa Ichung'wa. Samuel Ng'ondu, Mithũ ni
John Kinyanjui Icũng'wa agĩrĩirwo ekĩrwo kĩrinda ahote kũhiũrĩria Ruto. Shiro mũndũ nĩarekwo aikare ũrĩa ekwenda. Susan Njau, better to have shaggy hair than being shaggy minded. Charles Ireri wa Shamata, mũndũrũme nĩ nderu ũrĩa ũtarĩ ahetũkaga kĩnyũthi ta mũhiki. John Macharia, better shaggy hair than shaggy reasoning. Risho Kuria arauga ucio mwanake arathaka nake ndarĩ theru, kana twarie na metho agaire Kimani nderu marefe mere etikie turi arathime. Alright, Fantas Kias apate adabu. Pauline Njeri wa Mudonyi siale zake. Judy Njagi, Kimani Kimanogo fagia kwako, achana na Dedan wetu. Hiram Jega, Kimani ni muthuri favorite maishani make. Betty Gige, mundu aikare uria ekwenda. Comments ni njuru by the way, nikio riwa ngiuga tondu maundu mamwe ndingi ndungigithoma haha uguo ukionaga, no ni njui tondu nuraciona igithie haha uguo ni urona imwe cia comments iria andu maragitigire. Ndakwenda kumenyithia ati mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa ni arekinyetie thiini wa nyumba imwe ya mohoro kuria arakiaragiriria maundu megie state of the nation kana bũrũri wa Kenya wikarite atia, kuona ni umwe wa andu aria mari uge muno makiria thiini wa siasa kana thiini wa politics cia bũrũri uyu wa Kenya. Na hau niho arakiuririo ciĩgie mundu gwitwo Deputy Rigathi Gachagua, na arakiuga ndukangwetere Deputy Rigathi, ndukangwetere mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba, ndugakingwetere Senator Mithuna. Aroneka gukorwo akiuga ndekwenda gukorwo akiarĩrĩria ndeto cia andu aria maroneka kana moneka gukorwo mari athiriti a hakuhi a mundu gwitwo Deputy President Mũhagũri Rigathi wa Gachagua, kuona Kimani wa Icũng'wa oneka gukorwo ari muthiriti murumu muno makiria wa president uria uri ho thaa ici, President William Samoei Ruto. Ririkana mundu wikaine ta Deputy President Rigathi wa Gachagua wa kuria kuma kuria uguo Mathira Nyeri erega kuhagurwo ciumia nini hituku gugituika ati ni anyitikanite na mahitia kana nionekanite gukorwo ari na mahitia magukorwo ari na mahitia maiganona kana kwagarara watho thiini wa maundu maiganona megie katiba ya bũrũri wa Kenya, na ndereti igigitwarwo bunge kana National Assembly, na kuo uguo magikihitukia bunge maiganona makihitukia ati akorwo akihagurwo ta Deputy President wa bũrũri wa Kenya, na thutha ucio igigitwarwo thiini wa Senate, no senators maiganona kana gicunje kinene gia senators magikorwo magikihitukia kuhagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na ohori gugituika ati cira uri ni ukuhandwo igoti-ini inene, no thutha-ini ucio kindu gigwitwo thigino yake ya gukorwo akigeria guthaitira giti kia Deputy President wa bũrũri wa Kenya ni yakionekire tetana giciara maciaro, kuona gwa kahinda gaka uguo uria wikarire giti giki uguo kia Deputy President ni Deputy President Kindiki Kithure. Ona gutuika bũrũri wa Kenya thaa ici uhanite ta meri iria iyumbayumbaga kana ithingithaga muno makiria, kuona thaa ici a Kenya kana muingi uria witagwo Wanjiku nironeka gukorwo ri na mirugamo minene muno makiria kana mirumu muno makiria ya gukorwo makiregana na thirikari iria iriho thaa ici, na ni undu mareka matekuhitha, kuona ni gukoretwo na bara, ni gukoretwo na njuganiririo, ni gukoretwo na andu magithie micemanio makaumururuka matikwenda kwaririo ni ng'ania. Uguo niguo guikaire, that is the sad state of the nation of Kenya. Na ho ni gukoretwo na andu magituika gwathie micemanio thie muthararie maundu ta macio uguo niguo wikarite. Ndakwenda kung'eteria maria marakunuka thaa ici megie siasa kana maria marathie na mbere guku uguo bũrũri-ini wa Kenya, na muno maundu megie siasa. Ihende ringi tugucemania oro haha uguo thiini wa Gĩikaro na Wambui, thie na mbere na gusubscribe, kundigagira comment unjire hihi ri gacagaca-ini ya bara ici cia mundu kana bara ino ya mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa mari na Senator Mithũ wa Nyandarua muno makioneka gukorwo makiarĩrĩria nderu na njuĩrĩ cia Senator Mithũ ri, woni waku hihi ni uriku wigie ndeto ino? Nie njitagwo Wambui wa Wahu na ni ngatho cia mwanya.